Mathaa manyihire 24 thutha wa kĩama kĩa Jubilee kwanĩrĩra arĩrũkia a bendera yakĩo ithurano-inĩ nini cia mweri twerekeire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na wodi-inĩ ya Mũgũga. Thama ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo ya andũ arĩa matanaiganĩra na itua rĩa kĩama rĩu nĩ yambĩrĩirie. Damaris Waiganjo nĩ ũmwe wa arĩa mathamĩte kĩama kĩa Jubilee na kwanĩrĩra atĩ kũnyita mbaru mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA thutha wa moimĩrĩra ma igeranio cia Jubilee kũmũima mweke wa kũrika irebe-inĩ. Na ndauga tondũ ndĩmũhingĩrĩria ngũrũgama na mũyuthi witũ. Nĩmwĩre atĩrĩrĩ, kahinda ka yuthi nĩ gakinyu. Kahũa nĩ keru. Kahinda gaka nĩ gaitũ. Ũrugarĩ ũyũ ũrambatĩra o rĩrĩ ikundi cia andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na wodi-inĩ ya Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu cinyitanĩte na kũria thirikari icirekererie ciĩke kampeini na thayũ na waragania. Ona ithuĩ matũrekererie twĩke kampeini citũ tũthiĩ kwĩ Wanjikũ twĩendie tumuhoe kura tumwire ũrĩa tũrenda gwĩka mweri 15th July Wanjikũ aumĩre auge ũrĩa ekwenda na Kiambaa. No Kiambaa ndĩkũdeciderwo boardroom. Kiambaa nĩbatiĩ kũrekererio kana mũraia kana Wanjikũ wothe nĩbatiĩ kũheo an opportunity ya kũdecide na kuga ũrĩa ekwenda. Maũndũ macenjia tũgũthiĩ na ũrĩa kũrathiĩ. They do not plan. And you know when you don't plan, you plan to fail. Yes. And that is the situation. Leo ni makonina kĩama kĩu tondũ nĩ gũthira kĩrathira. Kĩama kĩa Jubilee kĩrutĩte karĩri wa njama ta mũhũranĩri wakĩo mwena wa Kiambaa nakĩo kĩama kĩa UDA gĩkaruta John Njũgũna. Kĩama kĩa Moses Kuria gĩa PEP kĩrĩo na ũigũ wa ũhotani wa Juja kĩrehete kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Raymond Kuria. Wodi-inĩ ya Mũgũga gĩthĩnji wa Mũng'ara ena tigiti wa Jubilee nake Kamau wa Thũmbĩ akarirũkia bendera ya UDA. Kĩama gĩa PEP gĩtirũgamĩtie mũndũ Mũgũga tondũ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro augĩte atĩ batuni ya mũnini wa president yaiguithanĩirie arũgamia mũndũ Juja, UDA karũgamia Mũgũga na timu ici cirutithania wĩra hamwe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.